Okire mwega hwaine wa umuthe hwaine uria Ngai witũ atuhete twatindia muthenya na thayo muingi na irathimo nyingi makiria twatwarana na irathimo cia Mwathani nginya ona mahinda-ini maya turi o thiini wa rungu rwa irathimo cia Mwathani na karibu tena o muthenya wa Jumatatu hwaine ni tucamanagia nigetha tukaria maria me thiini wa bururi uyu witu wa Kenya tukanyitanira twi hamwe tukorania atiriri ni naku turorete thiini wa bururi ona ningi thiini wa bururi wa Mugikuyu na hwaine wa umuthi ni ndiratika tondu ndina ageni metikirire gukorwo me hamwe nani hwaine wa muthi nyanjiriria na uria turiganitie haha Anthony Konya kuma kure township ya Kiambu korote bwarajogu ni kwega muno wabere jebe njokirie Ngai ngatho ni undu wa gituhe mweke na mahinda maya mariko maigatu miake na mahinda iheanagwo ni Ngai na kuo tugucokeria Ngai ngatho ni undu wa gituhe mweke wa guka kwaria maundu maria makoria andu aitu njuge Kiambu ni kwega na andu nega handu hari njera kuhaya njogu ni nyuma area no ya Upper Hill mathaa ma afternoon actually break yambia nyuma ni area ya Upper Hill na handu ndona haria Nairobi hospital hau gabara kuke hau ugu he handu hena irima maria marathi na ni open irima riu ndona irima riu takugwatuka no riko very dangerous na uria maria mekwinjira hau da kugu no njurie thirikari ya Nairobi itikire irima riu mari thondeke rithingo nigetha mahote andu mahote gwithia wega ndikiri na uru ndagiuka tukirunge igiri tukimenye ni atia karibu sana asante Mheshimiwa Peter Weru Thengiũ muno kumoko uria mathira ma githomo karibu niguo matire macenjia no mathira ma githomo oguo tucokie ngatho hari Mwathani gutuhe kamweke gaka na tucokerie kameme ngatho ni gutuhe kamweke ga kunyitanira na ithui twarie iria citwegie thiini wa gitaro gitu kia Mount Kenya na twaririe andu aitu na twakimera turi okuo na maundu mothe mari imara. Karibu sana. Asante sana. Nitugukorwo tukinyitanira thutha wa kahinda gatari haraihu na wakiri Harrison Kenyanjui uria uri guku koguo ni thutha wa ndagika cigana ona ni agukorwo akigeithania na nigetha twambiririe ndereti itu ya muthenya wa muthi na tukiririkana muthenya wa Juma mucemanio ni wekirwo munene kuria kaunti ya Mombasa na ni mucemanio wa BBI kuria atongoria mwanya kuma mirengo yothe macemanirie nigetha kwaririria uria BBI igutindikwo na mbere ona ninge aikaria gicwa-ini magiukana maundu maria o ene mangienda makorwo magikirwo thiini wa BBI no thutha-ini ucio andu a murengo uria witanagio na Deputy President Dr. William Samoei Ruto ni marathire kuria mwena wa Naivasha kuria nao moigite ati kwambiriria February 8 ni megukorwo mena micemanio yao iria marikaga oya uhoro wigie BBI o muthi uyu niguo mundu ugwitwo Pio Wandai ni mubunge wa kuria Unguja na ninge nowe Mheshimiwa uria urugamirire kamiti ya kigina kia muingi thiini wa bunge Public Accounts Committee akiuga ati ni wega tondu andu ni maraiguanire kuria Mombasa gutire na ngucanio kamiti ire tongoragio ni Yusuf Haji ni agirirwo ni gukorwo ikiharakisha maundu nigetha tukorwo na referendum tugikinyeria mweri wena macio ni maundu megie BBI tareke tuigue atongoria aria marari kuria mwena wa Naivasha uria moigire muthenya wa muthi. Nditimurano hiyo riu netanyitwo kwiyumiria kiharo-ini gia kiuteti thutha wa atongoria moho wa Tanga Tanga na aria manyitaga mbaru munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto kwanira ni maritabanagia micemanio yao ya kwaririria mendekithia ma riboti ya BBI na kuhigia muingi maundu megimainie na riboti ino. Makiaria thutha wa mucemanio wa mwanya mwena wa Naivasha thiini wa kaunti ya Nakuru atongoria maugite ni manyitete ugeni atongoria othe thiini wa mucemanio uyu ona gutwika giki kiahota gukorwo ari kiambiriria gia kuburithania mberi gatagati ga atongoria a kambe ici cieri. For us, for every rally we will organize, we will make sure that every shade of opinion and every leader from different political parties and every place will not only speak, but they will have also a right to speak their mind without being forced to sing a particular recital before you can say your point. Ningi atongoria ya no monanirie kwaga kuiganira no ria micemanio itatu ya gutwara BBI matura-ini niririkitie gutafanirio kaunti-ini itiganite makiuga makoretwo makiana andu anyite migwate na ucio tiguo batie gukorwo ari mwerekera wa BBI. We will work with all 47 governors and we expect the governor of Nakuru to be there to also join us. The Senator of Nakuru is already here. The MPs of Nakuru are here. And all of them are going to work together to ensure that Nakuru rally demonstrates the real message of building bridges.
Ihinda-inĩ o rĩu no maugĩte o marĩkoragwo makĩiga mabataro ma Wanjikũ mũhari-inĩ wa mbere gũkũ makĩheana mendekithia marĩa marenda makinyanĩrio kũgerera BBI, ũmwe wamo arĩ kuongerera rũhonge rwa magoti kĩgĩna na ho kũmũrĩka arĩmi na ahũri biacara nini. Now we are entrenching it in the constitution to ensure that it is a particular figure, just like CDF is a particular figure in the law, just like all money going to counties no less than 15%. We are making it protected in law and automatically presented to the judiciary to manage their own resources without the situation where the Chief Justice has to beg for resources from the executive. Na watongoria haki ya Afrika nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa kũmbwo gwa thirikari ya gatatũ gũkũ makiugo nao nĩ megũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhĩgia mũingĩ ndeto ĩgiĩ BBI. Hatuwezi kuwa kila baada ya miaka 10 ambapo nafasi ama nyadhifa za wengine kuendelea katika usimamizi zitakapokwisha kuwa tunabadilisha kila siku. Kumaanisha baada ya miaka mingine 10 tupanue tena na tuwe na nafasi zingine zaidi. Maya magĩthiaga na mbere na kĩbarũthi wa bũrũri wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Kyle Makata nĩ ũrĩtie ateti metheme kũhũrwo tete na riboti ĩno kuona gwĩka ũguo kũhota gũtũma riboti ĩno yage mwerekera. I don't think BBI should be hijacked by politics or politicians. But I think you have the commitment from the governor that this is going to be a conversation that the people understand what is in it, and the people can decide if that's what's best for the future of Kenya. Nĩ BBI ya kũnyitithania bũrũri no ĩratuĩka BBI ya ngayũkano o ta ũrĩa hekwandĩkĩtwo nĩ BBI ya ngayũkano. Wakiri Harrison, how are you my brother? Na mũrori wa Kameme TV nĩ twamũkĩra na watwamũkĩra gwaku nĩ thengio mũno na nĩ ngatho mũno. Reke twarie ũhoro wa bũrũri na ũhoro wa BBI na wĩ mũrori wa Kameme ona tũtanathiĩ direct nĩ ngwenda wĩyũrie mĩcemanio ĩtatũ ĩkoretwo ya BBI nĩ ha wonete mũndũ ũrũgamĩte harĩa gĩtwo Ochieng kana we wĩtagwo Kimani oya microphone twĩre BBI nĩ yao. Bas, Bwana Harrison nĩ ambĩrĩria. Akenya ambĩrĩria na Bwana Ikonya ũrĩa tũriganĩtie nake ha. Mĩcemanio nĩ twĩkĩte ĩtatũ na rĩu nĩ kwanĩrĩrwo ũngĩ wa February 8. BBI nĩ ngayũkano kana gũtũnyitithania. Kana na nĩ ũrona ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩrekwo nĩ arĩa mararĩ Mombatha na aya angĩ macemania mũthenya wa mũthĩ mathondeka mĩcemanio yao. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tũgũkorwo na BBI ĩrĩa gũtũhotithia tũkorwo tũgĩtherema tũrĩ bũrũri. Nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũbango wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta warĩ wa kũnyitithania bũrũri, but as it is thaa ici BBI nĩ gũtũtigithũkania ĩratũtigithũkania tũrĩ andũ twĩta rũrĩrĩ twĩta bũrũri nĩ gũtũmĩra tũtigane mũno makĩria. Na nĩngwenda kuga ũũ, niĩ nĩ nderoreire mũcemanio ũcio wa Mombatha na nĩ buatire ũhoro ũcio wa kũndũ gwĩtwo Naivasha. Mombatha wakiri Kinyanjui akiuga haha he ũndũ ũmwe niĩ ndoragia, nĩ tuonire mũrũgamĩrĩri wa atumia ona ũmwe warũgamire mũcemanio ũcio harĩa mbere akiuga atumia a Mombatha kana Coast mathĩna mao nĩ maya. Nĩ tuonire mũyuthi ona ũmwe kana mũndũ wa kawaida wa Coast ũnjũka ku address mathĩna kana kwaria maũndũ marĩa ao mangĩenda metaraia. Tondũ tũraiga atĩrĩrĩ, BBI nĩ andũ othe, BBI nĩ ya conclude andũ no andũ arĩa niĩ ndĩrona makĩaria ũhoro wayo nĩ arĩa makoragwo harĩa podium-inĩ harĩa mbere atongoria, no nĩ ndĩramenya kĩrĩa kĩratũma Wanjikũ akorwo ndararia ũhoro wa BBI nĩ tondũ ona copy ndarĩ. Copies cia BBI no ngwĩre niĩ ngorwo kũrĩa macinani na ndindaga na andũ arĩa thĩinĩ wa andũ 10 ona no ũkore hatarĩ na mũndũ ona ũmwe wĩna copy ya BBI. Na andũ aitũ nĩ moĩ gũthoma na nĩ moĩ gwĩthomera. Andũ aitũ nĩ mambe matwarĩrwo copies cia BBI mathome ma understand mahote kũrehe mawoni mao. Na njambe ngwĩre atĩrĩrĩ Njogu, ona tũngĩkĩrĩha ngathĩti ĩmwe ta ona ta ndĩrĩ kana tere yanyu mũheanaga print BBI tũgerie kũmĩtwara kũrĩ andũ o ta ũrĩa tũngĩhota na tu invest mbeca icio na kwamba gũtwara andũ BBI wakamwĩra tũyũrĩtie atĩrĩrĩ BBI document iyo recommendations iria igwĩka tondũ kwanoka maũndũ marĩa mario nĩ atongoria arĩa othe marĩ kũrĩa Mombatha marĩ ũhoro wa historical injustices iria cia capture nĩ document etagwo ĩrĩa ya True Justice and Reconciliation Commission nĩ mathiĩte oro kuo na magathuthuria mathĩna mau na andũ a Mombatha na Coast makaheana mathĩna mau. Report iyo yatwarirwo ku maũndũ marĩa ma recommendetwo magwĩka ma kũnina historical injustices icio tondũ no marendwo moke macokere mau ma recommendetwo tene mathire ku. Ndongo report ũhoro wa mĩgũnda tondũ nĩ yarĩtio ũhoro wa mĩgũnda ya Coast ndongo report yathire ku.
tuguka guku tuthiruke tugikaga document turenda tugika document tucoke na tuthie tumike shelf-ini no ni yahe andu mweke wa gwithima kiuteti 2020 kami 2022 kana ni makahota kana ni kumema maraiguo kana kure mataraiguo. Mheshimiwa Weru, BBI. Thank you bwana Njogu ni kuheka mweke gaka gwiciria no nyende kurunga maundu maya ma kuigua na maginyanirio matingirigana na ma kwionera na maitho na wira wa maitho tu wa ruthiomi. Ni thiini wa kundu gugwitwo Mombasa ndirari kuo na iyo niyo gwiciria yagirire gukorwo micemanio iria yothe irikuo kana ingikuo yo emwerekera ucio ati ithuĩ tũrĩ andũ a gĩtaro gĩkĩ rĩ region ĩno rĩ tondũ tũrĩ na maũndũ marĩa matũgĩtagĩra hinya ta andũ a gĩcigo fulani ta rĩu andũ a Mombasa maikarĩte thĩ na atongoria ao na magaikara thĩ makauga maũndũ marĩa mangĩenda BBI address. Mamwe mamo nĩ macio ma historical injustices, ũhoro wa mĩgũnda ũgakora nĩ kũrĩ ũhoro wa andũ arĩa metagwo absentee landlords angĩ marĩ o kũrĩa Uarabuni no nĩ we nĩ mĩgũnda na andu aku ni kunyamarika maranyamarika makauga maundu maya mothe maroru neyo ni spirit ya BBI ya kuga atiriri bururi uyu witu ri na tucoke thutha hanini turanie ni kwari na hingo ya 2010 ya constitution ni twaugire ona amwe aria mararegana no horo wa BBI ka gucenjia gwa katiba thaa ici ka kumirora upya nio maregana makauga ti njega hau maugaga ti hega ri niho turamera ukaire umurehe mawoni ma gwika atia ma guthondeka koguo niho turauga atiriri o andu o kuria mari na kuria maikara na region yao ri mari na maundu unique naku a Mombasa ni maugire mao magi present report yao ya maundu maria mangienda hari committee iria itongoretio ni Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta na former Prime Minister Raila Odinga makiuga maya nimo maundu maya tukwenda ati ona kwario kuria guothe kuria ario maya nimo maundu maitu mando a coast na ithuĩ twathie gitaro gia gwitu tuthie tuikare thi na andu aitu tucoke tubange riu mucemanio wa present maoni mariku no angiko hana tari riu ati riu tini tukakagia na mucemanio mweri 8 tari macindano maya ti macindano na no nyende kuria tuni rieroyo ni andu aya ni ta ku insight ati riu ni report ingi mukwandika muthie mukaige kavatini aca ino ni report ikwandikwo ikirwo maundu maria mangithie gucenjerio bunge kiwatho macenjio maria mangi need policy ki ministry mekirwo policy maria mara need regulatory bodies cithondeke regulation cia kuma address maria makuremera hau hothe ri tumatware thiini wa referendum ma address wo tuma entrench constitution ni itu iria tuguthie na mbere na Njogu nguririkanie o mwaka o kahinda gagithiaga needs cia andu ithia igicenjagia kuma 62 ria ro atware kuria Manchester tugiuka oguo riria muthuri ogwetwa Muiya repeated section 2A ya multipartyism tugiuka oguo 2005 tukigeria kirema 2007 tukirua kofiana ni atuikaria thi tukiona haria turahingicaniria maundu tugiona tugiena ningi 2010 constitution njeru kahinda rigakinyite tondu maundu macio mothe twikite matihotete go solve problems citu turi ya Kenya ri guthie na mbere ri ni ati ungitungika na nikio twi haha tukiuga kuri maundu tungirora na ni mo twikiritie thiini wa BBI nigetha maroro Kenya thie na mbere ri handu kindu kimwe wakiri micemanio ya mbere mucemanio wa Githii mucemanio wa Kakamega kani ari na gathina nginya ona topic ndiari BBI ni twagwetaga ona maritwa ma andu angi ni magwetagwo muno gukira uria BBI rau no Mombasa ni kuratuika ni urari na mutaratara na aikaria Mombasa ni marambite guikara thi na magoka na memorandum iria arathomire na iria maraheanire amwe mari othe uria mangienda thiini wa BBI ni urona ucio tari mwerekera mwega tungirumirira gukira gukorwo tukithiururuka micemanio-ini na kuingira tumirite haria iguru ngari-ini. Oni wakwa ri ni gucokera haria kuria BBI ni ki BBI kihumo giake mutongoria witu agitwira ri ni gukorwo kwari na ngui bururi ukigayukana kwenyuka kuu kwa bururi ri kwarehetwo ni ki BBI uragweta ati githurano giakika hena kindu gitagwo political violence manine na makauga ati hena historical injustice maundu ma kuma hau kabere kiuria uhoro wa ithurano guku kwarwo 2007
ODM igiukire kiuga 41 against 1 atwe haha ciumia ithatũ thiru ũguo ndaugire mundu wothe na Biblia gwake muciĩ reke athome 1 Kings chapter 20 athamaki wa mbere kiria murango wa 20 iyo yothe ni ratariria BBI ni uramiona hau tondu ni tuguthoma tumenye tumite ha Krigira wonoka guku Johanna Krigira wa South Africa Johans etago John Krigira oka guku niguo erirwo guku ni kwagia na ngui ni undu wa githurano report ino ni athondeka ni twetwa implement kinyo muthi tukirwa ati hena regulations ikuhitukio kahua gaitu akorwo tikega iria ritu akorwo tiriega akorwo bebe ciina githina akorwo sukari na ki akorwo marcio mathina makorwo muntu kuhitukia regulations andu abunge matiri marathondeka watho wa referendum kinyo muthi no elections act yugite referendum igithio niguo kungikika noguo matiri madandura watho ucio kiuria BBI niyo ekumahe wira ucio ndagweta Krigira ndagweta horo wa elections na turorete ati gwika referendum tukigua andu amwe makiuga no ginya kugia na referendum mweri wa 7 mweri wa 6 mehariria mutiri murahari ndira kwira mundu murimi ni ugathi ugethe magetha mweri wa 10 mweri wa 8 mweri wa 9 hau no kinyo muthi ndari ararima ria rihurite mugunda uguo na turona mbura na matu no tukerwa ati ni akagetha ki gutiri magetha angikorwo namo twiyurie report iyo mweshimiwa agweta uhoro wa TJRC harire kiiguo ndiro ndagukihigwo kuburi na sapito tio kuria ituraga tondu TJRC gutiri mundu enda kwaria uhoro wayo no andu acio a coast maikarire TJRC iyo makitariria mateta mao mathina mao na maundu mau mothe maragwetaga kuria gicuwa-ini hena undu mweru hau ati no undu mweru ngauga haha BBI ni woni wakwa ni tharurie katiba tu haria ha wathani wa Kenya na ni ha hindi ndaigire reke tuhuthie maundu ma mothe eheria uhoro wa kuga ati president gwikara miaka iri ati 2 terms ati miaka 8 na miaka 10 eheria hau reke tutigio higoyo tondu aturiria ararugamire na aratwira Makel aikarite kuria miaka hakui mingi muno na gituo Africa ni gutuo ni mundu ni mugabe ni ta mugabe aturia atwira ati uhoro ucio wa kuiga githimi gia ukorwo tami igiri ati president ri ni ukorwo ho ri tuthengie rekai tuthengie hau tondu waki ni hang'ong'oni wa ani hete munene wa bururi ugitio muno ni reke kuguthirie president Uhuru tuthengie hau nigetha urugame hau hatari no higa na wara andu marakurehera no urugame ungienda alafu magacoka makauga atiriri ni marenda prime minister no ni ndirenda prime minister na ndirenda nyinyake niki tondu ungigatwekia wathani ona ibuku ni rikwirite ungigatwekia wathani ndungiathana no horo wa gutwekia wathani ni hakwa ngiurio ni wa ngoma tondu ngoma ndiri aiganira ngoma onire Ngai uria aragocwa kiwa ini ikorwo nini ni ndi ndukireka ngorwo nini agithia kihehera araika na handikitwo herika tatu umwe aguire mwena wa ngoma kendikiririe ngauga kiu nikio kihonia BBI ni kihonia riu tukiona dalili icio iroka ri kiu nikio kihonia angegorwo andu marerwo ni Tanga Tanga na ngiri na ange makaugania guku ri ni magya na micemanio ri iyo niyo building bridges turathie kunyitithania bururi kana kugayukania ingiramerire Raila hoya utanambiriria Joho hoya utanambiriria tuigue mahoya mao mundu wothe hoya Ngai na ni amwitigirite ekuhoya Ngai rehe wathani waku guku thi no akorwo na matireta Ngai tuyuri micemanio ni yake aya ni wakiri na ingenda kumenya kana no ni thutha twacokereria kana ni wakiri ni arabanga gutwara mawoni maku tondu no atwarite kwi haji mbere-ini aca
kana nĩ ũrabanga gũgĩtwara ũrĩa we ũngĩenda nĩgetha at least ona tũkĩarĩrĩria riboti tokorwo idea yaku nĩyo ĩngĩ-save Kenya no rĩu ĩrĩ onayo mwĩrĩ kĩrinde gũtũtue nĩ tũgũcokereria thutha kahinda gatarĩ haraihu. Mami wa kwa